Nae muhutiri microphone ino na ndirenda gwita tongori aitu na mendaga maiguike wega na ngiguika ite kuiguika wega matikuiguika one oguo. Thank you ni tondu wa hau twakinya. Mheshimiwa Martha Wangari ni uratuteithirie muno na uramobilize ateti na tongori aitu muno mararuta wira mwega. Kiria giatuma to insist adu acio the mareko metaburukie wega ni tondu haria murakorire tukinyite nio maratuteithirie kungiakinya ati ni moimwo tu magathi marakarite o marutite wira ucio ni ngatho nyingi muno ni wira uria uratuteithirie na ateti aria ngi atongoretwo a bururi Mheshimiwa Gasove maundu maria mothe urekaga uriona guku ugatuhurira thimu ngatho icio tungirega kumucokeria atongoria aitu na ithu tungikorwo twi very unfair koguo muigue mwina ngatho citu na ndikuma haha itaugite ngai amurathime amwike wega na mwaramirie mihaka kindu kiu muratunengerire kiraruta wira uyu muthaka ngai amwongerere maita maige iguru ria kiu. Having said that, kamite icio ciothe irarutaga wira ucio iratongoragio ni kamite imwe iria ndiratongoragia ona riria ndaugire ndikwenda gutuika chairman ringi tondu ringi ndiri kundu kunene ingitwara-ini itari thirikari-ini no mandigagira maundu ma gutongoria na ni turari na treasurer witu Roy Skim, our vice chairman Elder Kigomo Rugamai and Lawrence, Sir James, na arĩa angĩ othe mararĩ kamĩtĩ nginya Brandon na Joeli, wĩra ũcio mũrutĩte nĩ tũtĩte mũno na ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũtigũthiĩ na mbere na gũcoka mũciĩ kwanyu. Tũkĩrĩkia haha, no inyuĩ mũroerera wĩra wa Joeli tondũ Tuesday nĩguo tũkahurũkia brother yake. Saturday tũigatũndũ ningĩ nĩ tondũ wa Firirida munyonyi koguo muguthio na mbere na wira na wira uria muturutagira no tongoria wega Roy Skim mutuheaga ni tucokagia ngatho ngai amurathime ikarai thi na riu na gitio kinene ni tondu ni tukwenda gutia atongoria aitu aria maratuteithirie muno maundu ma mothe murona marekirwo ni andu acio othe monanio haha turacoka turoka turaheo boost nene muno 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 ni atongoria aitu tungimoima ndagika citu ona tukuhoete aki bishop ati utuhe ndagika nini aya ni maturuteire wira munene uhoro uyu nigetha wagirire kuma riria moyanire na ngaruia na akiuga ni Kawanjiku na UDA akiuga ninge ni Ruto na UDA matire mamurekia na he mundu urendete guka kuga ati ni turaugite na mamureketie akahenania nake aragicemania na marakara maini tondu na ithu ni tuwi gucokeria mugwi wo tuku haria wokira andu aya ni mamenyerete gututeithia haria hothe twa makaira Sabina aturaga na ithui ona riria atari munene na riu anenehire aturite ona ithui mundu wa guthia kiugaga tugite tutaugite arohorokera muno tondu andu aya ni matuteithitie muno tagithia mundu uge arohorokera augite ni agithae maugite na ni maheni riu koguo ni eguthie akiumagiririo ni ngai tondu ndingiuga uria Josie oigaga ati athie akiumaga riu na gitio kinene head of protocol mukuu wa itifaki bwana Gitone ni tumuhurire ruhi rwega oke atumenyithanie na atongoria aitu karibu sana.